Mwirori wa Kameme TV, nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Joseph Kamau wa Njamuku, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Biashara Sacco Society kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na to kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Nyĩrĩ nĩkuo yambĩrĩirie, no rĩu ĩtheremete guothe bũrũri-inĩ. Na tũgĩcokereria rĩ, hihi mũndũ no eyũrie, nĩ ũgũkoretwo twagweta hanini kĩrĩa gĩtongoragia Biashara Sacco Society, nĩkĩ kĩmĩtongoragia? Gũkorwo tũrĩ ehokeku harĩ wĩra ũrĩa tũraruta ona kũrĩ customers kana members aitũ, na gũkorwo tũrĩ na ethical, kuga twĩna mĩtugo mĩega, na gũkorwo tũkĩhũthĩra professionalism, nĩ kuga ona andũ arĩa tũrandĩka a kũruta wĩra tũtiramandĩka na kuoya andũ arĩa matukoniĩ, tũrandĩka mũndũ tondũ nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa wĩra ũcio. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũkorwo na teamwork, nĩ tũhotaga kũrutithania wĩra wega tũrĩ hamwe, tũrĩ ta board of directors, tũrĩ na management, na tũrĩ nginya na aruti arĩa angĩ a wĩra, ona nginya na honge iria ingĩ cia thirikari, tondũ tũtingĩruta wĩra tũtagũka kũrorwo kĩrĩa tũreka, no nginya tũige maũndũ ũtheri-inĩ. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ stewardship. Stewardship nĩ kuga wĩrutĩri witũ, tũkaruta wĩra ti ũndũ wa mũcara, no tũraruta wĩra tarĩ wĩra witũ, koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩenda kĩũre, twendaga kũmenyerera indo ciothe nĩgetha ona Biashara Sacco kana andũ arĩa maigĩte mũthithũ wao mahote kuona baida. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo continuous improvement, nĩ kuga gũkũra gwitũ na gũthiĩ na mbere nĩ tũrũmagĩrĩra mũno atĩ kĩrĩa matanya marĩa twĩ namo ma gũkũria, tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrenda ũthiĩ na njĩra ĩngĩ kana tũtumagĩrĩre mangĩ mĩena, twendaga kũrũmĩrĩra o ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ũrĩa ũngĩ nĩ confidentiality, nĩ kũiga thiri ya customers aitũ. Ndoka ti ndoya karũni ka ngiri ũgathiĩ mũkĩhunjagia na tũgĩthiĩ gũkũ tũkiuga atĩ ona ngari ũngĩmuona. Ona ngari ĩyo ũragũrire nĩ ithuĩ tũrakũgũrĩire, ona nyũmba ũraka nĩ ithuĩ tũragwakĩra, kana ona kũrutaga ndeto hau akorwo nĩ gwaku mũciĩ, mũndũ waku angĩũka kũũria, tũgakĩmwĩra ĩ nĩ ũrĩa akaunti na tũkauga kĩrĩa wĩkaga. Nĩ tũgeragia kũiga thiri, na ũndũ wa kũiga thiri thĩinĩ wa Biashara Sacco nĩ ũhoro mwĩkĩrĩre mũno, ĩĩ, tondũ tũngĩaga kũiga thiri no tũtũme nginya andũ mahote kũrũa. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa democratic right ya members, atĩ andũ nĩ metĩkagĩrio gũcagũra andũ arĩa marenda na andũ arĩa makũhota wĩra, na nĩkĩo gũkũ kwa Biashara Sacco ona atongoria magĩthurwo nĩ mekagwo vetting nĩ members. Mũndũ auga nĩ akwenda aikaraga o hau, ũgetwo andũ arĩa mamũĩ na arĩa matamũĩ, tũgathondeka kĩama gĩkamũrora nĩgetha tuone atĩ ũndũ ũrĩa tũreka nĩ ũrahota gũthiĩ na mbere. Na tũrĩ o hau, chairman rĩ, nĩ wauga ũhoro wa kũrora mũndũ ũigĩrĩrĩku wake, na nĩ tuonete bengi onacio ikĩhingwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa conflict of interest. Ũgakora board nĩ ĩraruta wĩra no management ndĩraruta wĩra, kana management nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, board nayo tondũ nĩyo ĩkĩrĩ na uge rĩ, nĩyo ĩraheana ngombo, na ũguo mũkũigĩte ũcio ndakaheo rĩ, nĩ aheo. Hihi Biashara Sacco mwĩkaga atĩa? Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ tũthondekaga gĩthomo kĩrĩ kĩa board na kĩrĩ kĩa management. Ti tũikare thĩ ta board tũcire na tũhe twĩre management kĩrĩa magwĩka, tũikaraga thĩ nao gĩikaro kĩmwe, tũgathoma tũrĩ hamwe, na tũgathondeka nginya plan iria tũra plan tũrĩ hamwe, nĩgetha maũndũ marĩa tũrĩka tũgeka tũrĩ hamwe, tũgĩseti targets. Ti ithuĩ ta board tũsetere management, nĩ tũikare thĩ tũseti hamwe na andũ acio macoke maũni ũndũ ũcio. Kĩoneki kĩa Biashara Sacco Society nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere nĩ gũkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa tũngĩhoteka kũngĩhoteka, na makĩria tondũ Biashara Sacco nĩ national sacco, nĩ tũrenda gũkinya area nyingĩ, tondũ ta rĩu thĩinĩ wa strategic plan ĩrĩa twĩnayo kahinda-inĩ gaka, yugĩte rĩu tũkwamba gũthiĩ Nairobi mwaka ũyũ, na tondũ Nairobi nĩ nene tũgĩkamĩhorania hihi mwaka ũyũ wahota gũthira, na gũgĩkinya mwaka ũcio ũngĩ tũthiĩ Naikuru, nĩ tũgũcoka tũthiĩ Mombasa, no tũretwo tũthiĩ Naivasha tondũ tũrĩ na customers marĩ kuo, na kũrĩa kũngĩ tũrĩ ona kwagĩrĩire. No tũrenda gũthiĩ tũkĩongagĩrĩra maũndũ mangĩ mangĩtũma services citũ ikinyĩre andũ. Ta rĩu nĩ tũrenda kwambĩrĩria agencies nĩgetha tũhote ona kũrĩa macinani. To nginya mũndũ athiĩ bengi. To nginya mũndũ athiĩ bengi, o hau ũrĩ nĩ ũgũthiĩ na ũheo ũtungata ũrĩa ũngĩenda. Kahinda-inĩ gaka kĩrĩa tũreka, nĩ tũrĩ na service twĩtaga door to door. Andũ aitũ mathiaga nja makĩoyagĩra andũ mbeca, magathiĩ makĩmoyagĩra mbia, na mbeca icio makarehe bengi, na makora mahũthagĩra gadget getagwo POS, point of sale, atĩ mbeca icio waneana nĩ ciaingĩra bengi ndagĩka ĩyo, nawe ũkaheo rĩthiti. Mũrahũthĩra technology na njĩra ĩrĩkũ nĩguo wona nĩ gũteithĩrĩria gũkinyĩra mũmemba harĩa arĩ ategũbatara gũtinda agĩũka? Ĩĩ, nĩyo tũrauga nĩ tũrahũthĩra mobile banking, tondũ nĩ tũrĩ na paybill. Nĩ akũhota gwĩkĩra mbeca thimũ-inĩ, kana ona nĩ arĩhirwo mbeca na njĩra ya thimũ, mbeca icio nĩ akũhota kũiga thĩinĩ wa akaunti yake. Oho nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa partnership, atĩ no ũthiĩ bengi ta Family Bank, kana ona bengi ta cooperative, na ũige mbeca na cingĩre thĩinĩ wa akaunti yaku thĩinĩ wa Biashara Sacco, handũ hotinde ũgĩũka. No ũngĩhota kũmenya atĩa ĩrĩa sacco nĩ ĩrerũgamia, ĩrĩa hatirĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya mĩoroto ya sacco. Warĩkia kũmenya mĩoroto ya sacco, ũcoke ũrore motungata marĩa ĩraheana, ũcoke ũrore ona ngumo yayo na plan ciayo cia ũrĩa ĩbangĩte gũkũra, na mũico-inĩ ũrore kana nĩ ĩrarehera andũ ayo baida. Tondũ ta rĩu ingĩtua kuga ũhoro wa Biashara Sacco, mwaka ũyũ tũrahe andũ dividend na 17%. Ũguo nĩ kuga nĩ tũrathondeka baida. Toguo nĩ tũkũmahe 17%, nĩ kũmahe na kũmarĩha. Na ũrĩa ũngĩ mũrĩka, akorwo nĩ mũrĩka ũguo, mwĩke ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa policy, thĩinĩ wa watho wanyu. Ta ithuĩ tugaga mwaka ũmwe tũga capitalize na andũ aitũ magetĩkĩra, mwaka ũyũ ũngĩ tũkaheana cash na andũ aitũ magetĩkĩra, tondũ kĩrĩa wa capitalize mwaka ũyũ, mwaka ũcio ũngĩ onakĩo gĩgakorwo gĩciarĩte. Hihi mũrĩ na mũbango wa gũthiathia mĩaka 2, mĩaka 3, mĩaka 10, mũcenjie rĩtwa, hihi mũtuĩke bengi? Kahinda-inĩ gaka tũtirĩ na muoroto wa gũcenjia, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ to mũhaka tũkũre tũrĩ bengi. Maũndũ maya mothe marahanĩka na ũgakora Akenya nĩ mate mbeca rĩ, hihi rũhonge rwa SACRA rũrĩa rwagĩrĩire gũkorwo rũkĩramata masako nĩ rũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kana kũringana nawe tondũ nĩ ũkoretwo ho ũkuona atĩa? SACRA wĩra wayo nĩ mwega, tondũ ta ithuĩ nĩ tuonete nĩ mokaga gũtũ supervise, nĩ tũmaga riboti iria ciagĩrĩire cia mweri o mweri, na nĩ mageragia mũno gwĩkĩrĩra. No kĩrĩa kĩhĩtanaga kũringana na niĩ nĩ andũ mangĩgeria kũ divert kana kweherera muoroto wao, the core business. Gĩgũtongoragia? Wa mbere nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũndũ wothe no nginya ũtongorio nĩ Ngai, na koguo ũhoro wa wĩhokeku no nginya ũkorwo ho, na mũndũ ndangĩtongio nĩ indo ciene. Indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ, no rĩtwa rĩega nĩ rĩega gũkĩra indo. Koguo rĩrĩa watuĩka mwĩhokeku na indo cia andũ, gũtirĩ kĩndũ kĩnyotoraga ngoro ya mũndũ ta kĩu. Koguo niĩ njiguaga njiganĩtwo rĩrĩa ngũheana ũtungata wĩna ũtheri harĩ indo cia andũ. Ĩĩ, na ngaigua ngenete. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ maũndũ-inĩ megiĩ Biashara Sacco rĩ, ũkoragwo ũgĩka atĩa? Ũhũthagĩra mahinda maku atĩa? Niĩ hakwa ndĩ mũbiacara, nĩ ndĩ na nduka ya hardware ĩtagwo Jamuku Casement and Hardware, nĩ ndĩ na kambuni ya construction ĩtagwo Mark and Company Limited, ĩrĩa yoyaga contract na ĩkaruta wĩra. Koguo ndĩna mawĩra makwa ndĩreĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mawĩra-inĩ macio rĩ, mahinda maku wĩkaga atĩa? Mahinda makwa hũthagĩra na gũcemania na arata akwa, tũgaikara thĩ tũgakena, tondũ ndĩ member wa Nyeri Club na ndĩ member wa ikundi ingĩ iria tũcemanagia na andũ. Harĩ ũndũ wĩriraga? Ndirĩ ũndũ njiguaga ngĩrira, tondũ njugaga maũndũ mothe maheanagwo nĩ Ngai, na o ũndũ na ihinda rĩaguo, na marĩa ndĩreka kahinda-inĩ gaka njiguaga marĩ magĩrĩru, tondũ nĩmo Ngai arahotithia gwĩka. Mĩaka ĩngĩ 5 yũkĩte, mĩaka 10, Biashara Sacco Society ĩgakorwo ĩhana atĩa? Tũbangĩte atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 20 nginya 50 o mwaka, kwa igana o mwaka. Koguo no ũtare kahinda ka mĩaka 5 nĩ ĩgũkorwo ĩtheremete mũno. Nĩguo niĩ nduĩke mũmemba rĩ, ndĩrabatara kĩ? Twĩna category igĩrĩ cia membership thĩinĩ wa Biashara Sacco. Nĩ tũrĩ na category ĩmwe twĩtaga associate member, na nĩ tũrĩ na ĩngĩ twĩtaga full member. Associate member nĩ mũndũ ũrĩa ũka ahingũre account na ambĩrĩrie cooperate account yake, na mũndũ ũcio akorwo agũrĩte share o ĩmwe tu ya ciringi 100, na share ĩmwe ndĩngĩmũhotithia ona kũheo dividend kana kĩ, na akwamba kũhingũra account na ciringi 300. Thĩinĩ wa 300, 100 nĩ share na 200 nĩ cia kwĩyandĩkithia, ambĩrĩrie cooperate account yake. Na njĩra ĩyo mũndũ ũcio nĩ akũhota kũheo rũni na nĩ akũhota kũheo services ciothe, no mũndũ ũcio ndagoka mũcemanio na ndarĩ handũ angĩthurwo. Harĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ kĩa full member na nĩwe shareholder. Mũndũ ũcio nĩ arĩhaga development fee ya ciringi 200,000, tondũ hau Biashara Sacco ĩkinyĩte ĩna indo ĩrĩ nacio, na wona waingĩra harĩ full member kana watuĩka shareholder, ona nĩ watuĩka part wa indo icio. Koguo nĩ ũkwamba gũ-contribute 200,000, ũcoke ũgũre share iria nini mũno cia ciringi 50,000. Kuma hau nĩ wagĩa na kĩhoto gĩa gũka mĩcemanio, na no ũthurwo, Na nĩ ũrĩhotaga kũheo motungata marĩa mangĩ mothe. No hote kuma haha stage 1 ũthiĩ stage 2? Stage 1 nĩyo rĩingĩrĩro. Ndũngĩtuĩka shareholder kana full member ũtambĩte gũtuĩka associate. Hau nĩho rĩingĩrĩro. Ciugo ciaku cia mũico tũgĩtiria. Mbere no nyende kwĩra andũ othe atĩ nĩ tũrĩ na wendi mũnene mũno wa kuona nĩ twaringĩrĩria andũ aitũ mũtugo wa kũiga mũthithũ. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ũkĩ ũtũre nĩ andũ kũriganĩrwo nĩ kũiga mũthithũ. Ũkona kaingĩ kaingĩ andũ mendaga o kĩrĩa mũndũ araheo akarĩa. Ũkona mũndũ ona ena mbeca ciake mũthithũ aigĩte nĩ akũigua hinya gũkomba tondũ arenda kwamba kũrĩa iria. Kĩrĩa waiga nĩ mũthithũ tigana nakĩo, thiĩ na mbere kuongerera, komba mbeca iria wakomba, thondeka baida, ongerera mũthithũ waku. Ona tene ndonaga maitũ mbembe iria aigĩte nĩ cia kũhanda, acuragia itaro ũguo, mbembe icio itiahutagio na twahuta, tondũ ũcio nĩ mũthithũ na nĩyo mbegũ ya kũhanda. Koguo tũraringĩrĩria andũ aitũ mamenye bata wa kũiga mũthithũ, tũramĩta culture of saving. Na nĩkĩo gĩtũmĩte ona twambĩrĩrie account ya ciana, tũmĩtaga Bob Junior account. Tũgathondekera ciana tũnyũngũ tũrĩa kana kaheo kĩndũ karĩkagia, nĩgetha ona twana twitũ twambĩrĩrie kũmenya kũiga mũthithũ. Hihi tũkere mũrĩko ũhoro ũcio wa twana na njĩra nguhĩ, hihi nĩ ĩrakũra? Tondũ hihi angĩkorwo andũ agima matiũĩ kũiga rĩ, ciana nĩ ikĩũĩ? Rĩu nĩ twambĩrĩirie, na kĩrĩa tũreka nĩ kuona nginya nĩ twathiĩ macukuru, tũkahoya mwarimũ rũtha na tũgatarĩria ciana na tũkamahe competition atĩ mwana ũrĩa ũgũsave wega nĩ akaheo kĩheo. Mwana akinya birthday tũkamũtũmĩra kandi na ona agatwarwo nja, na nĩ tuonete ĩkĩruta wĩra. Na twana tũkenaga mũno tũkĩte bengi na kanyamũ kau kahingũrwo, aroka na kanyũngũ kau ahingũrĩrwo na erũke na mbia cigana. Koguo nĩ tuonete na tũrĩ na mĩoroto ya gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mateithĩka. Na wendi witũ ũrĩa mũnene nĩ kuona nĩ twa partner na andũ aingĩ as many as possible, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ aitũ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno cia nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ na maũndũ marĩa wĩkĩte, na gũkĩona ũrĩ na andũ 105,000 na gũtarĩrĩra marathiĩ na mbere magĩtĩkagia kĩroto gĩaku nĩ kuonania nĩ ũrameciria. Ngatho cia mwanya. Mwĩrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wakĩiguĩra ndũgatuĩke wa kwĩyahĩra indo ciene itirĩ ndokeirwo nũ, na angĩkorwo kĩrĩ na kanyamũ gaku kanini tiga kũrĩa ta ũrathama, rĩa kanini ũmũthĩ na ũkaiga rũciũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Joseph Kamau wa Jamuku, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Biashara Sacco Society Limited, na nĩ wakĩiguĩra marĩ na maũndũ maingĩ ma gũgũthingata na ma gũkũgacĩrithia we mwĩrori wa Kameme TV. Nginyagia mũthenya ũngĩ mahinda o ta maya, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na ũtukũ mwega.